Mwirori wa metha ya ũhotani ni njĩtagwo mũtungatĩri Beth wa John na nĩ ndagĩũka oro rĩngĩ nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria nawe mũthenya wa ũmũthĩ na ũmũthĩ ndinagĩũka ndĩ wiki Ngai nĩ ateithia ndagĩkorwo nyitĩtwo guoko nĩ ndungata ya Ngai ĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩmenyana ndarĩkia gũgũtarĩria atĩ ndĩ thĩinĩ wa kĩrĩma kĩa Mount Zion Prayer and Retreat Center kĩrĩa gĩkĩrĩ mwena wa Thika ngwĩraga nĩ Thika handũ hetagwo Makongeni Salama Estate umĩre stage ĩtagwo Okwaheri stage na ngwĩraga gĩkĩ nĩ kĩrĩma kĩrĩa gĩthondeke muno na gĩkĩrĩ kĩharĩrĩrie wega nĩ tondũ waku gũkorwo ũgĩũka kũmatha Ngai na nĩ tondũ waku gũkorwo ũgĩũka kũhurũka na ngwĩra gũkũ twĩna maĩ twĩna wifi twĩna thitima na network gũkũ nĩ njega ndĩgĩthumbũraga mũndũ twĩna bedrooms master and suite na tũgĩkĩrĩ na macini cia gũkĩhũra nguo na nĩ tũkũrokagĩria gacai oro rũcinĩ na gacai hwainĩ na marĩhi maitũ makĩrĩ mabacĩrĩre wega mũno makĩria tondũ nĩ ciringi 500 day and night per person ciringi 500 day and night per person na mũthĩ tũragĩkũrehera tabarĩra ya metha ya ũhotani kuma kĩrĩma kĩa Mount Zion Retreat and Prayer Center na nĩkĩo gĩtũmĩte ũkorwo ũkĩhota kwĩrorera kũrĩa thutha witũ ũgakĩona environment thaka na environment njega mũno ĩrĩa ĩgĩthiũrũrũkĩirie kĩrĩma kĩa Mount Zion Retreat and Prayer Center na tũgĩhurũkĩte haha na ndungata ya Ngai twakiuga tũgĩtereta Ngai tauga tũtigũgĩtereta tũrĩ oiki nĩ wega twaranĩrie oro nawe mwĩroreri witũ ũkorwo ũgĩtũthikĩrĩria na ũkorwo ũgĩtũigua ndungata ya Ngai karibu sana. Asante. Tabarĩra no ĩtagwo metha ya ũhotani na kuo gũkũ tũrĩ nĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Zion Retreat and Prayer Center na ngakĩhoka atĩ ndũkĩrĩ mũgeni mũno nakĩo nĩ ũgĩceraga gũkũ no tondũ hihi mwĩroreri ndagĩkũĩ niĩ ngũĩrwo wambe ũrore kamera ĩno ũmũgeithie ũcoke mwĩre umĩte kũ wĩtagwo atĩa mũyaine atĩa na Ngai we wĩtambũrũkie nginya harĩa ũgũkĩhotithio nĩ Ngai ndigagĩkũlimit ngwĩre atĩ ugarĩtwo na no korwo ũraigua nĩ ũkwenda gwĩtambũrũkangia yes nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa metha ya ũhotani nĩ nguga atĩ njĩtagwo Pastor Alan Charia ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mwathani na mũrĩithi wa ngoro yakwa amen ngataga na kanitha wa NIC kana New Life Impartation Church Thika itũra rĩtagwo Ngoigwa wow nĩ mũthuri wĩna mũtumia na ciana na andũ mehokeirwo nĩ Ngai ngoro na mĩoyo ya andũ a kũrĩithia so gĩtio gwĩtambũrũkia gĩtambũrũkia nginya hau ngwĩciria nĩ menyekete nginya hau what is important is well known tũcokia ngatho mũno ndungata ya Ngai nĩ gũtũcerera gũkũ kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai o ũndũ ũmwe na tabarĩra-inĩ ya metha ya ũhotani na ndĩragwĩtire twaranĩrie tondũ nĩ ngoretwo ngĩaria na andũ aingĩ mũno na ngakorwo ngĩmenya atĩrĩrĩ a lot of people that we come along every day kana andũ aingĩ tũcemanagia nao oro mũthenya nĩ marĩ na maũndũ maingĩ mũno matitikanĩtie na mwana tiga no kũmona tũramona magĩthiĩ na magũrũ magĩcokaga inside they are very broken na mwe magakorwo atĩrĩrĩ nĩ andũ matarĩ mũndũ mangĩarĩria tondũ rĩrĩa maririe rĩ nĩ mabitũrĩirwo na rĩrĩa maririe rĩ nĩ kũrĩ maũndũ macokire kũmauma na thutha kana maririe makĩyanĩka na matiateithĩkire no mũthĩ ndona arĩ wega ndungata ya Ngai tũkorwo tũkĩaranĩria nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũhota gũteithia andũ aya makoretwo makĩgerera maũndũ maya maritũ harĩ mũndũ tũracemanĩria nake ira aranjĩra atĩrĩrĩ mũtungatĩri nĩ twacemania na mũndũ wothe nĩ sawa no niĩ ndigũtha mũndũ ũranjũria kana ndĩ sawa nĩgetha barĩ gakoretwo karĩ karaihu ngĩcaria mũndũ ũngĩ njũri ũguo ndĩmũragia ũguo nyendaga kũmenya kana andũ me sawa rĩ ngĩcaria mũndũ ũngĩenda kũmenya kana ndĩ sawa tondũ ũndũria mũndũ ũhana atĩa mũndũ akanjĩra nĩ kwega gwĩ thayũ ũndũria ũngĩ ũhana atĩa nĩ kwega gwĩ thayũ no gũtirĩ mũndũ ũcokaga ho kũnjũria atĩrĩrĩ ĩwe tondũ nĩ wanjũria kũhana atĩa rĩ ũhana atĩa we wĩ thayũ kwĩna ũru agacoka aranjĩra atĩrĩrĩ andũ mewacemanagia nao mũndũ akamũgeithia kũmũria kwerwo atĩangania akamwĩra ĩ hĩndĩ mwega ndĩna thayũ ena mwĩhoko atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ no athiange mũndũ ũyũ no amũkuhĩrĩrie mũndũ ũyũ no oke maikare thĩ amũrie atĩ wĩna ma wĩ thayũ wĩna ma nĩ kwega rĩu agakora atĩrĩrĩ akoretwo na nyota mũnene na ng'aragu mũnene wa handũ angĩitũrũnda na wa handũ angĩaria na akaigua o ũrĩa arakira naguo maũndũ make marathiĩ mathirĩrĩkĩire na nĩ ararigwo atĩrĩrĩ kwĩra ũ who is the right person na rĩrĩa tũraragia na mũndũ ũcio rĩ ndĩrarĩkia gũkorwo ngĩmenya atĩrĩrĩ tondũ no ngoretwo ngĩaria na andũ aingĩ angĩ makĩria macio people are broken na andũ nĩ agũthe na makagwa na andũ nĩ magereire maũndũ maritũ no gũkũ nja kwa ihũrire gũthekanĩrĩrwo
na kunyararanwo na to uguo wiki andu makiaga uteithio wa andu aria angi ugakora we itururaga mutungatiri Pastor Alan we iturura ugakora ngania no kumenya aramenyire thina wakwa na arautambiria ngania na at the end of the day ndinakorwo nyonete uteithio ngwenda gukwamba gugutemera matemo makiria gitumire ngwitera utanatucokeria no utanatwariria amba wire Ngai ciugo igire tucoke tukorwo tukiaraniria. Thank you. Okay, tuhoe tugucokeria ngatho ithe wa Mwathani Jesu Kristo ni guturehe haha na gutuhe mweke uyu wa kwariria ngoro cia andu aku metha-ini ino ya uhotani twaguthaitha thiini wa ritwa rĩa Mũrungu Jesu Kristo ihinda riria ikuhi kana iria itugukorwo haha witikire gukorwo hamwe na ithuĩ nitwahoya gukorwo ho gwaku nitwetie roho waku mutheru na nitwetie utugi uria umaga kuri we wa kwaria ciugo ciaku na njira iria yagiriire na witikire gutuma kiugo giaku Ngai kihonie ngoro ya mundu o wothe uria uratuthikiria na uratwirorera muthenya wa umuthi thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona ningi twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Ora tukorwo tukiambiriria mutungatiri na ujitikiria ni gukuria a bit of very sensitive questions nigetha tuhote gukorwo tukienjera kuria thiini na tuhote gukorwo tugiteithia andu aria marigagwo mangiona uteithio ku. And it is very unfortunate tondu andu aria maturaga moragia no witu ngiuma na njira kana no ingiaria nake amenye no andu monaga no ngie no ni ndaguire ri ni andu aria tucemagia no tukona mehiria muno ni andu aria mathekaga makengaurira ni andu aria marutaga wira na hinya muno ni andu aria mokaga makanitha-ini makagocithia makahunjia magekatia ni mundu uria mocemania nake akuheaga hanga gaku no kwaria. It will take you a lot of time and wisdom and God's grace kumenya atiriri this person needs a person. Goria atiriri mutungatiri Pastor Alan andu aya mahana uguo tukumamenya naki andu aya mahana riu mathiite njira ya riuriro tondu thiini wa ngoro ciao ona icunjĩ imwe cia ngoro ciao matingimenya kuria ciorĩire no twacemania barabara tuonaga thei yao okay tugakorwo ni report ngania ni areyũragĩire nyũmba tugatigwo tukiuria hau niki arekire turakire nake ira itarakionete symptom yondu wothe ukaigua agũire atengerio thibitari ukaigua ati gutwikire ni pressure ni ahurukire ungi ukaigua atiriri ndaiguire ngania ni atengerio thibitari atakane depression ukarigwo kuma ri gwathire atia andu aya ni mari ruri mageraga maundu maya. Okay, kiu ni kiuria kiega muno na waria maundu maria makoretwo kuo na maria makoretwo makihanĩka na uguo niguo andu aingi mahana uguo wothe watariria niguo andu aingi mahana na guku njira-ini na guku bara na njuge ati ni hinya muno kuona mundu na guku bara na guku njira-ini umenye maria aragerera ni ngumu sana tondu maundu macio oiga ri ati uthiaga ukaigua ati ngania ni areitire ukarigwo hau na turari nake ira turakirite nake ira turakirite nake kanitha ira maundu macio ni mahapena ugakorwo mundu ucio nginya mundu uria tungiuga wake wa hakuhi muno muthuri wake kana mutumia wake kana mwana wake ri gutiri uroi matiri nai ati ni kulithira mundu ucio aragerera aikiona aingi manandika notes twakiria gitumire anyue dawa kana eite no ugakora ni undu atari aciana mundu ona nini na ithuĩ ta athĩnjĩri Ngai kana ndungata cia Ngai undu uria wa mbere na wa bata muno twendaga kuonereria mundu no njira yakwa Ngai njira yakwa Ngai ndungata ya Ngai ndethire ni gwiciria no yo itakoragwo ine no yo itakoragwo mihinga na no yo itakoragwo na kundu guthii utiruke ugwe mbere ya onetie mundu uyo kwa Ngai ri Pastor Alan ri na ne ondienda tuiguanire tondu andu no gutwara kwa Pastor Alan no guthira marathira people are so broken angi nginya mageyuraga na makeyuraga ciana na makoraga atumia ugakora mundu anina nyumba ngima mukoranagia atiriri murari uhoro wa ngania kana murari uhoro wao because you cannot even imagine last week ri hari na mwanake ndiraiguire gugituika I am not sure arari muthaki wa mithako ya ngerekano na ni mundu urari na ritwa na ni aroikaine tutiko mention athia githaka service to muthe rucio gugikia report yokire ati ni mundu na gwatuirio kuratuika investigation yeko wega ri kuratuikire ni suicide na kuratuika ni arakoretwo akigeria kubato alcoholism ihinda iraihu no ithuĩ tukimurora na andu othe makimurora we thought he had won tureciria mundu ucio ni ahotanire na mathiko make marari na kieha muno kirari kiundu kirari gicanja kiuru muno angikorwo ni murakorwo na mundu umuthi mugika series nake Pastor Alan
aroria mungitiganite ni afangite ni aramenya ndangiumiriria ringi anajua imekuwa ngumu na imekuwa uchungu aroria mungirikite uria mureka thie keyurage tondu andu aya matire na rori Pastor Alan and they are our brothers and sisters they are our mothers ona ciari ni makorete ciana cio ciicuritie nyumba tukumenya ate maundu maria andu maragera tutamatwarite kwa Ngai nigetha tumenye andu aria marabatara kunyitwo guoko na kuonererio njira ri how are we going to know broken hearts tugucicagurania atia ithuĩ ta tungatirire how closer do we need to be ringi na andu aria twaragĩria ũhoro wa Ngai ringi na andu a family citũ to rimwe na turia tungatĩri nĩ tukuagwo mũno nĩ maũndũ ma kanitha ũgakora nĩ watiganĩirie nginya andu anyu ciana ciaku mũtumia waku how are we going to be so close to people nigetha tukorwo tukimenya atiriri ng'ania ihinda rĩrĩ ndarĩ sawa as much as he is laughing as much as she is laughing as much as araihuririo irio thani akaria she's not okay rucio kwenda kurehe wa kiri tondu ujuge wa mbere nda gukigwetete kwenda kurehe wa kiri ujuge atiriri ni kurabatarania mundu uria wothe uratwirorera mundu uria uratuthikiriria ni kurabatarania mundu kugia kindu gitagwo murata thiini wa muturire wake murata thiini wa muturire tondu rimwe maundu mara matugiaga ri mutungatiri bethi ri ti maundu ngithii ukiraga anybody ringi ti maundu ngihota guciana your parents ti maundu ngihota guciana your sisters kana your brothers but korwo mundu no akorwo kana agi na a friend uria riri tugucoka Ngai-ini uria ingituria maru umuthi hoe Ngai ndimwire Ngai ndaguthaitha na ndakuhoya he murata tondu arata nao nimagithukire muno no korwo riri gutire we kwaga arata ehokeku kana kwaga mundu mwihokeku gucungiririe andu gukira na niko gucungiriria andu gukira no korwo Ngai na ni njue Ngai gutigirwa ta heanaga Ngai angikuhe murata mwihokeku ucio ni murata uria riri ukira umuthi ni ndiragerera maya na maya akunyitwo kumurire nake akuhe githuri giake onirire akwira mundu wa Ngai yake thikũ ici ri arata aria mekuo tondu na ithuĩ tutengagĩrĩra mundu ũrĩa ona agĩgũthekio gĩciarĩ mũrata mwega wategera kũrĩ we ri urakora nĩo maragũte makĩria tondu mundu ũcio arathiĩ agakũhe advice ĩrĩa ĩtangĩgũteithia na ĩrĩa gũtũma gũthũke makĩria akorwo rĩngĩ nĩ mũciĩ waku uma na thĩna wathiĩ wa mwĩra gathĩna karĩa wĩnako rĩ ugakorerera ona niyo rakwa advice kai kugo na yo ingekuona ugo ni mundu ni mundu ngiguo ugo korwo ni ona ndukiri mugeria ndukiri gukomereria macio mothe ni konerie tikia kana orege tha ici ingire gwitũ kana ingire kuna ingithiite gwikomborera kana ingikota ugo aranjikire ndirihirie nigetha ona akionera ni no hote kana ona ni no nyende gacira gakurira so kuni kuguthukiire muno ukorwo gutire na andu mangitwo arata ehokeku no ni njui mundu angihoya Ngai wire Ngai mwathani connect me with a person mundu wina ngoro yaku mundu wina roho waku tondu mundu wina ngoro ya Ngai na roho wa Ngai thiini wake ri na mundu wina Ngai thiini wake ri mundu ucio ni akuhota gugutwarithia gacira kega kana ni akuhota gukuonia njira ĩrĩa yagĩrĩire na ni akuhota gugucokia kwa Ngai tondu by the way iguru ria maundu maya mothe ona guo turagweta arata mwisho ona murata ucio arabatara o murata ugucokia kwa Ngai tondu uteithio witu ta andu a Ngai ri Pastor David ri kumaga kwa Ngai uteithio witu kumaga kwa Ngai uguo ni ingiuga ati korwo no turie maru mundu ere Ngai ni ngwenda uhe mundu wa guthii rugendo nake muhuro uyu wa riua mundu tungitwarana mundu gwitigirite mundu ingihurira thimu anjoere maundu macio raria ri njeranĩtie namo maita maingĩ mũno na ũgakora andũ mahana ũguo wauga he mũrata ũraririe nake arakwĩra ũrĩa atũraga oragia andũ ũguo niĩ no ngwĩre haha tũkĩambia ngwĩre atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ mũno who is my wife mĩtũrĩre andũ aingĩ mũno acugurikaga nayo ngoro cia andũ aingĩ mũno acugurikaga nacio arĩa andũ aingĩ mũno okagĩra thimũ akahũrĩra thimũ akamũria ũhana atĩa ũrĩ o mwega how do they respond okay meko respond wega mũno no ndigũkũhitha waheana mũrata ũcio waheana ũrũgamĩrĩra mũrata ũcio ndona tarĩ we ũraria ũhoro wake because hĩndĩ ĩrĩa we ethĩ ndarĩ mũndũ ndonaga wa kũmũhũrĩra thimũ amũrie kana sawa hĩndĩ ĩrĩa we ethĩ rĩ unajipata
niwe we umererie na maundu maku na morito maku na mathira maku na ki tondu maybe na ringi okay anyway ole kwenda gutariria kana kuga ni atiriri it happens uguo raria na ni guthiaga uguo na kaingĩ ũkoraga andũ arĩa twĩ ngai-inĩ na andũ arĩa twĩna responsibilities nyingĩ na andũ arĩa kuanĩri mĩrigo nĩo matarĩ andũ a kũmakuĩra mĩrigo. Tareke tũgutia Pastor Alan nĩgetha tũingĩre ũhoro wa kũũmĩrĩria andũ acio tondũ tũtingĩũka tũmarutania tũcoke tũmatigie o. Let's talk about big names. Big names. Like pastors, bishops, gospel musicians, andũ ta acio ndĩrakwĩra athaki a mĩthako. Mũndũ ũramenya atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũkĩiguĩka Bethi wa John nĩaragerera ũndũ fulani bũrũri-inĩ wa Rũgama. Ũmũthĩ ũkĩiguĩka Pastor Alan nĩaragerera ũndũ fulani bũrũri-inĩ wa Rũgama. Andũ aya nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire, ngoro ciao nĩ ciũrĩtwo nĩ hinya. Pastors are breaking every day. Bishops are breaking every day. And you know it is very funny how mutungatĩri athiaga akawĩra andũ kanitha ng'ima makamona privately one on one ĩtagwo one on one akamenya mathĩna mao mothe no gũtirĩ mũndũ wĩkaga one on one na mũtungatĩri wao akamwĩra ndoka wĩ mũtungatĩri witũ rĩ menye tu nĩkĩ kĩrakuria na kana harĩ andũ aingĩ gũ support andũ aya rĩu makoraga atĩrĩrĩ nĩo maheaga andũ hinya andũ aya makoraga nĩo maheaga andũ ciathĩ cia kũrĩra andũ makoraga atĩrĩrĩ nĩo makũrĩirwo maithoguo nĩ andũ Pastor Alan atĩ to mũthĩ ũngĩhũrĩra thimũ ũnjĩre nĩ wahoteka nginya thĩ yakwa yo nyene nĩ yakorwo gũcokana tondũ njũĩ atĩrĩrĩ yani wewe ni kama umepigana vita umeweza ukiniambia umeshindwa what do you mean what are you telling me na tugakora andũ no marĩtwa manene makuĩte ma degree mataito but inside they are very empty makĩrĩtwo nginya nĩ twana tũnini how are we going to save them na gatagatĩ ga kĩũria kĩu ũnyitania na kĩũria kĩa rĩrĩ mũndũ ũraheo ruo kana mũndũ maũndũ marĩa arenda gũcĩa rĩ nĩ ma mũndũ ũrĩa wĩ close mũno nake ũrĩa ũngĩciria atĩ nĩwe ũngĩra watoe example ya mũrata waku nĩ your wife mũndũ ruo rwake rĩ nĩ mũndũ ũcio waku mũndũ ta your wife kana your husband kana ciana ciaku atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩciria atĩ nĩwe the best friend ũrĩa ũngĩbatara kwarĩria nĩwe mwene ruo andũ aya mekwarĩria ũũ reke ngwĩre ũguo waria rĩ kũu nĩkuo ũhoro rĩu ũimbĩire nĩkuo ũhoro ũimbĩire tondũ mbere nene nĩ andũ acio wagwĩta ministers of the gospel ũguo wagwĩta aini atongoria andũ acio by the way nĩ andũ arĩa makuĩte maũndũ macio na njĩra nene mũno tondũ ũrakua na thĩna waku ũrathĩnio nĩ thĩna waku wĩ wika tondũ nĩ ũramenya wanĩrĩra kĩũndũ kĩrĩa ũngĩthũkia nĩ ũramenya thĩna ũcio wamenyeka maũndũ marĩa ũngĩthũkia ũngĩconorithio ũkona wate maũndũ mothe acio nĩ andũ arĩa tũngiuga by the way makoretwo na thĩna mũnene mũno na mũingĩ mũno and as you have seen our church members kana etĩkia aya matarĩ maũndũ manene mehokeirwo na matarĩ marĩtwa rĩ by the way acio aingĩ ao message arĩa matarĩ safe nĩ aya akuanĩria mĩrigo na ngeĩra atĩrĩrĩ na nĩ acio rĩ mchungaji Ben no ũrigwo ndĩramacokio ho nĩkĩ tondũ rĩu acio ũteithio wao nĩũĩ olĩ mahetwo nĩ Ngai ũtungata mahetwo nĩ Ngai mũrigo mahetwo nĩ Ngai wĩra wa gũkuaga mĩrigo ya andũ arĩa tondũ nake Ngai nĩ akuaga yao na nĩwe ũkuaga yao kĩrĩa harĩa tũragĩra nĩ rĩrĩ mũtungatĩri Beth nĩ tũremagwo nĩ kũmathia na kũrongoria Ngai na njĩra ya mahoya ũrĩa kwagĩrĩire kana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire wĩ mũndũ wa Ngai nĩ njũĩ mwĩtĩkia na nĩ njũĩ mũmathia na mũrongoria Ngai kwa ihinda inene na nĩ njũĩ mũira wa atĩ Ngai ethwo nĩ onekaga Ngai arongorio nĩ onekaga na Ngai ahoyo nĩ aiguaga na nĩ ahingagia ũthuri for example ta mũtungatĩri ũteithio wake nĩ njugire rĩu ũngiuma Ngai-inĩ mũtungatĩri tareke nyambe na ndĩrakũnyita wega mũno hau hanga itũndũ at the end of the day no tũrĩ kĩhonothie na kũndũ gwa kũmatwara but nĩ ndĩenda twambe tũtanakinya kwa Ngai rĩ nĩ mũndũ mũmbĩre wa mũndũ rĩ kana nature ya mũndũ nĩ gũteng'era kwa Ngai kweha wambaga kũgiana na gũkũ thĩ ũkagerio nĩyo nature ya mũndũ nyambe njũrie kĩũria atĩrĩrĩ mũndũ nĩ mũndũ I'm human too so I know
Ere maundu ma push mundu muno to a point of bitterness ugakoraga mundu ni very bitter todo ona korona mutungati ina nyarathie kanitha-ini he or she is very bitter todo ena maundu maingi arenda ku overcome ni arenda space yake aria wiki ino ni Sunday ni kinyire o ni muthenya wa one on one ni ukinyire tato tutaririe mogwati maria mokaga riria pain kana riria maundu maya andu mageragĩra situations is ugly situations riria cia push mundu to a point of bitterness ni consequences iriku ingiciarwo ona tutona kwenda bana meguciarwo ri no wega tuganire tondu agai auma habere no hau hangi hauma hakeri ha mundu ucio ndio gubataranagia i ngwire ati ni kuri ni muturire-ini ri kana turaga ni kuri tutaga spiritual fathers ni kuri tutaga mentors na maybe no tugiona no twikire counselors hawi andu acio tatu ni abata muno riria tondu no ukorwo wakinya hau uguo kuritie na we niwe muthinjiri Ngai na we niwe mutungatiri na we niwe mundu uri hari iguru muno. These three people are very important. Mundu gukorwo na spiritual authority muturire-ini wake ati ukigwa riu ni gikiria njano riu ni yakiria njano haria riu ndakinya ni wega muno mundu gukorwo na mundu etaga muthinjiri Ngai muturire-ini wake ona akorwo wi muthinjiri Ngai. For example wewe mutungatiri no wagire gukora mutungatiri waku ni ari mutungatiri itanathire na mutungatiri wako ari tondu ringi ndwendikirwo na igweo ya kwiturura. You know, I want us to talk reality. Ndwendirio na igweo nakorwo ti igo ri ndina guoya ringi wa muthinjiri ndeitururire gugithie kiundu fulani kana riu ona tutiaragia ona tutionanaga. You know, these are things that are happening. Gigakinya gutuika so pushed jigwe ne gweta pastor na ntamuthinjiri nigetha twaranirie ri mundu ni cha mundu ni gutuika so bitter. Taru dana kora ya twari anini ri muciari ni amenya gutiri gya kuria inywe ni muretie iyo na mutiwe mbeca ni ciaraga aramuhurania kuugura ndaida ginya kaundu kanini gwika kaundu kanini ni bara ukariga gwatiriri riu niki ndamwika ginya ukamuragia ukiraga mami unjuragia ki ni kurigwa kuhurira ki you know no ni maundu aria mamupushire na ndari mundu wa kwariria ngodakuria ni consequences iriku kana niki kingiciarwo riria mundu oya wow moko-ini make tondu ruone rwa mutindika ringi mundu ucio ni celebrity ruone rwa mutindika ithu tutiu maundu manyaragerera chini ya maji eka kiundu nundu wa ruo kiaumira andu-ini mundu ni mutungatiri tutiu maundu mari aragera eka kiundu kia mutungatira wegi bano I mean kiaumira guku iguru na ithu tutiu aragekaga chini ya maji no angiurio given an opportunity given a chance no aheane karubano no ndari mundu angira hotire kurio hari ndemwe pastor Alani Jesu riria amenyire idarekeria gukwa ni kuhiririe nikyo ndakuria kiuria kiu riu unjokerio mbicite no horo yuri ati magitiga arutwo amwe hari akienda akiambata na arutwo atatu mathii nao makahoyo no mani koguo gatiriri na wasi atatu akimonia haria meguikara mahoero ho wiakambata hugururu-ini athia kahoyo bado ari na igo ya kwiturura kuri aruti aya ona ngikorwo ni amacaguranirie kuri kanitha wothe ito ndu mundu igwa gatiriri ni ndio close taru no korwo de close kaya an example nawe na mutumia waku no korwo de close nawe but at the moment ri ndienda kumenana ate kora thina mbere muturire-ini wakwa but I just want to be around you. Your company is making me happy. I am feeling safe. Are you getting me? No direde de open up koguo ri nyonaga ta Jesu Kristo ri ambiri agitigaria kuria agioka na ya tatu no bado still ne wiri atirire but disaveta kumenya kiria ndiragera ati nake agithie hugururu-ini akahoya na tondu ari na ruo muno ri acoka ri ayoka ikora ni makomire kimoja ndirenda kumuria atiriri yani mutingiumiriria ona itha rimwe ni Jesu ari na mwaki ari murakaru tori ariga gwate do they know what I'm going through? Are they understanding that in the next maybe 1 2 3 4 5 hours I'll be dead? Andu ane maramenya mararuta toroko niwe murakaru kana ukigera maundu ginya ona mundu akirio karibu araruta inya wa kuria urakaragira irio ciake na ni ciake agurire tari cia kuararia bitterness ino niyo ndiratuma tondu Jesu akinyira andu akimera ati gikomei ngana inoro ciuka ati ai komai riria mundu ta mutungatiri wihokeirwo kirindi akinya ta hau tondu kirindi giake ni innocent na we ni mundu bitter gwikika kaundu kanitha-ini ikia moko na ti kwenda just because he is so bitter ni consequences ingiciarwo ona bururi-ini ona mundu ta president riria tuika so much pushed
na gutire mundu uramenya tondu ni araigua atiriri still aya Jesu ni aiguaga ici ni ciana ciakwa na no andu aria me close nani mundu ucio ngiri next to me ri ni Ngai na Ngai ni orangaria ruo ruru ni ogwenda gukinya ngwire atiriri kwi hindi na gutwara mundu kwi Ngai ucio kurituhaga tondu uragia mundu akwira atiriri urandwara kwi Ngai uri orangaria maundu maya Jesu ni amenyaga atiriri Ngai niwe ubangeire kuragwo aya nao ni arutwo akwa ndathikiriria igua ati ni very young okorwo makimenya maundu maria ndiragera still no ndiraigua ndi mwana wa Ngai reke mahoera hai ngahoera na hana miheho matekuigua no aramanyitira mwaki but they are innocent matiwe niki kira happen arafu baumite kundu maria no so nginya ni mahotirwo ni toro Jesu I expect atiriri mafil ruo rwake maikare maya wiki tareka kuri undu mwe na tondu we mutugatiri pastor Alan ni ngukuria no horo waku we mwene riu andi gugutwara na guku hugururu-ini riria we wanorwo ni hinya biuri ugaikara uguo kihongona-ini hau mbere uguo ukarora andu kauga nobody knows what I am going. Ni consequences iri kuguo we thukirio kiigua ta ingi ciarwo thiini waku. Number 1 hindi teo ri ndikinyaga andikishe kwi mundu ngiroga mugetha ria kinyirirwo ni hindi teo na ikinyaga wa mbere ukeira we wakinya handu kwa na tongi makina maguru tina ndwe wathiko no ririkiria kuna kuririgiriria kia ano njuge mundu agigakinya handu ndakoragwo handu hega na gutikoragwo gwi kuhutu na ihinda tariu rikoragwo iritu o ati no Ngai aguteithirie no Ngai aguteithia no Ngai akunyitiriire but no njuge atiriri maundu macio manyitite andu ingi muno I remember one time turi anini muno tukirerwo ri my mom na my dad matiatwaranaga wega one time yes. And I remember hede aumire uria mundu aumaga my mom aumire na gwiciria athite andicaidite herwe runene muno na hau haitu rwetigiritwo muno na mundu akinya mwisho na bathiaga kwihikia ni roikaine roikaine uguo na akaenda niko bahati njega ri gwiciria thire ni uria wikaga mathabu maku wi hau tondu arugamite haria andu aingi marugamaga makihikia igucia mathabu maria wikaga ri karugendo kau gakiraihiriria karugendo kau ka agiciria gakiraihiriria between we na gikuo agikorwo ni ono ni andu na magiciria arenda kwiyuraga na gwiciria na mathire na gacira gaku mucemai na waka tondu angiamonire no angeikirie akinyitwo kaundu na ru mamenyeire hau ndo amunyita niguo ageririe kwigucia moko-ini mao na kwiruta moko-ini mao na ni njuge atiriri to ucio ni andu aingi makinyaga hau na makinyite hau na and especially acio wagweta mundu ati riu ni andu aria othe ingira ni anini mundu ngumuraga ngoro mundu ingira ni agute mwihoko mundu ingira ni akumena Ngai wakwa iyo ukarora maundu ukona nduri mundu ngiciana ake toguo rauga Jesu Kristo aroriria akiona ndangihota guciana aruto ake maundu maria aragerera no ni aramarakarira iko hivyo by the way hindi yo ukoragwo nginya na machungu utire ndenjeri nete kigongona pastor Alan na marakara ugokera tu rucino mugathi ukariria tu ashirika uru ni undu wa hasira niguo ngwendaga hau niho ngwendaga kurikia naho ngwire atiriri riu ta muthinjiri ngaikara ta mutungatiri wi kigongona-ini ni ugukora riri wa rugama haria ri ruo ukiumenye ukiaria yario ria uraria ri ina ruo uguo urarekereria ruo kuri andu aria uhetwo ni Ngai utongori riria waria na marakara riria waria hindi teo ukoraga kiria kirauma thiini waku ri ti muoyo ni gikuo kiria kirauma thiini waku ri ni ruo uguo gikuo kiu nikio rarekereria andu ruo ru niguo rarekereria andu na ni by the way undu mo koragwo imwega muno hindi ihinda na riu ria kinyai hindi yo waigua we in such a situation withi na withi very down koragwo imwega ni kuria break I am knocked down itakuwa knockout ndi muguthe knockout riria waigua ta muthikiri Ngai kanerehetwo ni urakaririo na andu aya rĩngĩ no makorwo makurituhĩire aya ũrakujagiria kana muciĩ kana muciĩ kana mbeca ndũĩ nĩ ikiaga ndũĩ teithio nĩ mũndũ ciagire wĩ mũgie wĩna stress na ciana nĩ ithũkire maũndũ macio mothe nĩ mahapenaga hĩndĩ ĩyo waigua ũrĩ ũguo rĩ gũtikoragwo kũrĩ ihinda rĩrĩa rĩega mũno rĩa gũtungata ti kuga atĩ nĩ ũgũtiga gũtuĩka mũtungatĩri ti kuga nĩ ũgũtiga gũciara kahinda kau ko break nĩ njega mũno nĩ ĩkoragwo njega mũno he andũ angĩ marugame he andũ angĩ mahunjie he andũ angĩ matungate by the way let me tell you
no he mundu ngiarugamia tungate ngai amuhuthire gukwira kiugo kiria oi makoro ni uma no teithio waku ngai amuhuthire gukuhe kiugo kiria gubatarite na wigue ni gia kuoya na wigue ni gia guteithia na maundu maya ndirario kwaria tu ndiramaria nginya out of my own experience tondu tuli andu no twikoraga ihinda-inĩ ta rĩu ona ithuĩ na nĩ twĩkoraga mĩeke-inĩ ta ĩyo ya kũigua ũguo na ũndũ ũmwe ndanona na ndanamenya wanateithia mũno nĩ hĩndĩ ĩyo ũraigua wĩna mathũgũta nĩ hĩndĩ ĩyo ũraigua wĩ mũritũhĩre nĩ hĩndĩ ĩyo ũraigua wĩna ruo nĩ hĩndĩ ĩyo ũraigua wĩna maũndũ maritũ kwamba kũhe mbĩrĩki kau nĩ gakoragwo ge kaũndũ kamwe kega mũno o ta tugaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩrakara nĩ niĩ kana tũngĩrakarania rĩ geria mũno ũrĩa ũngĩ control wage kuhiuha kwaria nginya kĩrĩkanĩro nĩ kĩarĩtio ũguo kwaria rĩrĩa kuhiuha kwaria and especially rĩrĩa wĩ mũrakaru tondũ nĩ ũkoraga nĩ waria ciugo njũru nĩ waria ciugo rĩu ingĩthũkia makĩria gũkĩra ũrĩa kuma nĩ waria ciugo ingĩũraga tondũ no wega kũmenya atĩrĩrĩ ciugo cia mũndũ wa Ngai rĩ nĩ irĩ muoyo maũndũ marĩa ingĩaria kana igwete nĩ matuĩkaga moi so ihinda rĩu nĩrĩo rĩkoragwo rĩ rĩega mũno kwĩrigĩrĩria kwĩrigĩrĩria kwaria na maũndũ macio mũno no magũteithie hĩndĩ ĩyo wehe kaburĩki waikara thĩ harĩa ũtungatĩrwo waikara thĩ harĩa wĩrwo waikara thĩ harĩa warĩrio na Ngai nĩ anahũthĩra by the way nĩ anahũthĩra gĩtũmi kĩu na njĩra nyingĩ mũno kuhonia ngoro cia andũ aingĩ na ndakwĩra ni out of my own experience najua hiyo imewaisaidia na hiyo huwa inasaidia kuhorera kwamba kuhe break na kwamba kuikara gutamuthĩnjĩri harĩ na tabarĩra ndĩramenya ngũgwĩta gũkũ Pastor Alan nĩyo tũtigakorwo tũkĩhandwo kanitha tũgakorwo tũkĩhandwo ũhoro wa mĩciĩ peke yake na ũhoro wa you are living in the same house na mũndũ ũkinyĩte mũico tondũ ndĩna nginya rũgano rwa mũndũ ũroire kĩndũ kĩritũ tu nĩ acokerio nĩ mũtumia wake na mũtumia wake ndekũmenyaga mena issues ndekũmenya nĩkanĩtie maũndũ ndekũmenya kwĩna maũndũ moru aroya tu kĩndũ aramũikĩria kĩramũgũtha ũru rĩu e wondi nĩguo ũragia what happened tondũ ekorire wondi nake mũthuri hau no ahoteire kwaria kiuga you don't know what I've been going through na ageragia kuga sorry itarathira na nginya no mũthĩ tondũ mũtumia wake ndĩrauma thibitarĩ the man is going through a lot of hard time na nĩ ajanjirwo mũno tondũ nginya ndakũhũrwo nĩ mob endaga kũhũrwo no Ngai akĩmũiguĩra tha na ici nĩcio ndĩreta consequences maũndũ macio mothe rĩ nĩ tũgũka kũmaria nĩgetha nginya warĩria andũ aya kuomeria atĩrĩrĩ rĩrĩa ũgaikara na mũndũ mũmenyananĩte wone ta ara behave kaũndũ gatarĩ kega you also need to be very careful nĩgetha ndũgagĩtrige maraka ũngĩkakinya handũ wone mũndũ ndarĩ ready open up tondũ no mũkorwo na mũtumia waku nyũmba Pastor Alan no igua atĩrĩrĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩngorete nĩ kĩritũ ndamba kũ break news ici kwĩ mũtumia wako no the right time it is not the right time rĩu ũgakorwo kĩrĩa wĩna kĩo no attitude na marakara na kĩ now it is your wife's responsibility kũmenya ũrĩa gũkũhandle maũndũ macio nĩguo nĩ ũka gũtwarĩria next ũmũthĩ ndĩrenda wĩke atĩrĩrĩ tarĩria mũndũ mũgũthe noka na rora andũ arĩa mamumĩte thutha nĩ twana mũno ndangĩhota gũtwarĩria na kuona gũkũ igũrũ he is even frustrated with God nobody can understand he doesn't even have any idea who to talk to enyitĩrĩire gakundo ka mũico just talk to that person just talk to that person ya mũcokia mũndũ na haha he mwathani tondũ ngwĩciria ũguo nĩguo wĩra ũrĩa twĩtĩirwo na ninajua andũ aingĩ nĩ athinĩkanie andũ aingĩ maraigua me hau nyendete mũno augaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo ũthinĩkanĩtio ũkagwa ũkoiga atĩrĩ nĩ kuoyanagwo Job 20:29 hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo ũthinĩkanĩtio ũkagwa ũkoiga nĩ kuoyanagwo ũkagwa twanĩrĩre na capital letters ũkagwa reke twanĩrĩre na capital ũkagwa tũtirarĩria mũndũ mũrũgamu tũrarĩria mũndũ mũrũgamu na ici no mũthinĩkanio athiagathinĩkanio waria maũndũ marĩa mothe magũithagia na mathinĩkanagia mũndũ agakinya gwĩtiria ũkerereka na nĩ wererekete biũ na nĩ njũĩ arĩa maratwĩrorera na maratũthikĩrĩria mũthenya ũmwe aingĩ ao nĩ athinĩkanie aingĩ ao me thĩ aingĩ ao ona matira they are just dead but kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo ũthinĩkanĩtio ũkagwa mũndũ wa Ngai
Ũkeyũmĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ nĩ kuoya naguo. Na ũrĩa woyanaga nĩ Ngai. Ngai nĩ oyaga. Ũngĩkorwo ũgũithĩtio ũgũithĩtio nĩkĩ wĩthĩ nĩkĩ na no ũcio gũthinĩkanĩtio. Hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo ũthinĩkanĩtio ũkagwa nĩ ũkĩrehe hinya na kũmenya na kwĩyũmĩrĩria na gwĩtĩkia atĩrĩrĩ nĩ kuoya naguo na ũrĩa woyanaga nĩ Ngai. Twanĩrorera andũ aingĩ mũno pastor mekũgwa. Twanĩrorera andũ aingĩ mũno methĩ. Na gũkuruma na kũu. Namo wao tũkarigwo nginya ithuĩ ta etĩkia. Ngai ũyũ no Magokĩra atĩa? Ũyũ no okĩre. Angĩtua gũkĩra angĩũkĩria atĩa? Angĩũkĩrio nĩkĩ? No hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo ũthinĩkanĩtie ũkagwa. Gũtekũmakania nĩkĩ gĩgũthinĩkanĩtie. Gũtekũmakania nĩkĩ gĩkũgũithĩtie. Gũtekũmakania kana nĩ mũndũ ũrĩa wa hakuhĩ nawe kana nĩ wa gwĩtũ. Gũgũithĩtie kana gũgũithĩkania. Ũndũ ũrĩa mũnene atĩ Ngai nĩ aheanaga njĩra ya gĩtĩkĩra. Na Ngai nĩ aheanaga ũndũ wa gũtũma mũndũ ũcio ekore gũkĩra kana nĩ hana. Nĩkũrega story njĩra kũheo nĩ aheana story. Aheanaga story ka mũndũ ũyũ. Ahikire ũrĩa mũndũ ahikaga kĩrĩa kĩnini akagĩa na mũthuri akagĩa na ciana. Mena twana na kĩhiko gĩkĩega mũno na mũtũrĩre wĩ mwega mũno. Mũthuri agakinya handũ agacenjia agacenjia ũrĩa tũiga gwĩtaga baby ũrĩa tũiga gwĩtaga mai. Tia rĩu ndarenda gũkuona ũgeni. Nenda gũkũ nĩwe ũcio aragwĩta ngoma ndũrĩ ũru ũmwĩkĩte ndũmũhĩndĩirie. Tĩra mũndũ akwĩraga atĩrĩrĩ ũhĩndĩirie na gĩtũmi. Ndaragũprepare ũhĩndĩirie na gĩtũmi gĩkĩ nĩkĩo ndĩrabĩhwo. Nĩkĩo ndĩrekwo. Yaani mtu amechange tu mara moja na ambĩrĩria gwĩka kĩũndũ na ambia gũkuona ta kĩndũ gĩtarĩ bata. Kũu nĩguo tũreta gũthinĩkanio. Ona kũu nĩ gũthinĩkanio. Rĩrĩa mũndũ ũrĩa ũkwendete mũno ambia gũkuona ta kĩndũ gĩtarĩ bata rĩ ndũrĩ mũthinĩkania mũndũ wa Ngai. Rĩrĩa mũthuri ũrĩa wendete mũno na wehotheire mũtũrĩre wake na ũirĩtu wake agũkinyia hau githĩ ndũrĩ mũthinĩkania. Rĩrĩa rĩu wĩ haha wĩ wika ici nĩ ciana ũyũ nĩ ithe rĩu ũrarigwo wĩ hau gatagatĩ wĩna guoya ndũrenda gũthũkia ciana ngoro so ũkũha mũtumia yaku. So ngĩnjĩra atĩrĩrĩ ambĩrĩirie ũguo matharaũ ma kidogo acoka agĩkinya handũ harĩrĩ niĩ ndirĩ na ũhoro nawe na wĩra waku nginya gũbatara mũtũrĩre-inĩ wakwa na woe ciana ciaku ũthiĩ. Na hĩndĩ ĩyo nĩrĩo rigagwo atĩrĩrĩ rĩu unaenda wapi? Ũrambia kũ? Ũrĩkĩrĩria nakũ? Na mũndũ ũcio agĩkorwo hatĩka-inĩ njũru. Karũgano kau gake nĩ karutire ũndũ wa bata mũno na wa mwanya mũno tondũ rĩmwe rĩ athuri nĩ makinyaga handũ twaria ũhoro wa mĩciĩhanino macio tũkaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũndũ akona ũyũ wakwa gũtakĩrĩ kũndũ angĩthiĩ wambere ndagĩcoka kwa nyina so unaangalia mambo na thoni na kĩu unaangalia mambo ũkona mũndũ ũcio rĩ ndarĩ kũndũ angĩthiĩ na ona angĩthire rĩ kũndũ kũngĩ angĩona kwega gũkĩra gũkũ. So maũndũ macio ũgakora mũndũ nĩ areka mũndũ ũrĩa ũngĩ matharaũ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu. Kengũĩ rĩ gũtekũmakania ũthinĩkanĩtio nũ na nĩkĩ gĩgũthinĩkanĩtie. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Ngai no aheanaga njĩra na Ngai nĩ atũmaga kũgĩe na hĩndĩ ĩyo ya kuoywo. So that lady rĩrĩa onire rĩu gũtirĩ na itherũ na indo ciothe nĩ arutirwo nja na ciana ciake atĩ oire mĩrigo yake agĩthiĩ kwa mũrata na nĩkĩo kugaga ũhoro wa mũrata nĩ mwega mũndũ mũthiaga nake karũgendo mũndũ mũhoyanagĩra mũndũ mũmanagĩrĩria na akorwo nĩ mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai na nĩ mũndũ ũtarĩ wa kwĩra ũhoro wagathiĩ kũũtwara kũngĩ. Nĩũgoka gũtũĩra mũrata ũcio tondũ nĩũgatwĩra harĩa akoragwo tondũ tiwa ũcio ũraria ũhoro wake rĩ tũtirepatana bado. Nĩ njũĩ arata aingĩ no mathinĩkananĩtie onao na makagũithania no hewe ũheanagwo nĩ Ngai. Hewe ũheanagwo nĩ Ngai. So ikakuwa hivi ambire kũũrĩra kwa mũrata kana gũthambĩra kwa mũrata na gĩkorwo mũrata ũmwe wayo araigua ngĩkwĩra mũndũ ena bata na mũndũ ũyũ ti mwarĩ wa nyina ona no ko matiĩtainwo no nĩ mũrata ũrĩa nĩ mũrata wa gĩtĩ kĩa mbere na mũrata ũrĩa ũngĩkua mĩrigo yakwa ta yake mũrata ũrĩa ũngĩkua ruo rwakwa ta rwake bata mũno korwo mũndũ no ahote kũgĩa na nĩ njũĩ Ngai angĩhoyo njĩtĩkĩtie Ngai angĩhoyo nĩ aheanaga. So akaenda kwake na akĩmũhost gwa kahinda o makĩaragĩragĩria gũikara nake akĩhonagia ngoro yake akĩmwaragĩria akĩmũmagĩrĩria tondũ ihinda ta rĩu nĩ rĩrĩa mũndũ arĩraga ũtukũ na mũthenya ũrĩraga ũtukũ na mũthenya ndũrĩ ndwonaga mwega
ona irio cigirwo metha-inĩ ndũrĩ mũcamo wa mũtũrĩre wonaga ona gwĩthamba rĩ no Ngai ũteithagia mũndũ no togwe njũĩre mĩteri athuri rĩ nĩ maringaga kĩhiko itherũ no niĩ nĩ njũĩ angĩkorwo nĩ kũrĩ andũ makoragwo na bata na kĩhiko nĩ atumia na ũngĩkona mũtumia akinyĩte handũ nĩ oha mĩrigo nĩ auma kana nĩ athiĩ ũmenye ndarĩ ũndũ atagerete na ũmenye nĩ akirĩrĩirie na nĩ atũrĩte hau na nĩ anyitĩrĩire ihinda inene mũno so ũguo ũcio rĩ ũguo ena ruo rũnene mũno kana nĩ kwĩrorwo ume kana nĩ we weyumia mũndũ ũcio ena ruo rũnene na nĩ mũthinĩkanie rĩu mũrata ũcio wake akĩhũthĩrwo nĩ Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa onire ũrĩa aikaire na ũrĩa araikara na ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana akamwambia akubali amũrĩhĩre handũ kahorinde we nĩ egwĩtĩkĩra amũtigĩre ciana aikare nacio aende tu apumzike tu mahali akae tu hivyo peke yake acenjie ka environment kidogo na akĩmwacu akĩmwĩra that thing will heal you akĩamba akĩrega kwa ihinda no kwa ihinda inini kwa bahati njega rĩ akakubali thutha wa kũmwarĩria na kũmũconvince akakubali so akamwachia watoto nake agĩthiĩ atĩ amũrĩhĩire kahorinde handũ Mombasa ka wiki ng'ima aende akae huko wiki mzima ũrĩa ũrauma mũkawa ũgathiĩ ũgaikara harĩa ga-swimming-inĩ wenda kũingĩra maĩ-inĩ ũkaingĩra ũgacoka ũkauma ũgaikara hau ũguo so Reverend nĩambia story akaniambia gũtigĩkoragwo na andũ aingĩ magomanĩte kũu amwe no korwo magĩũkĩte o gũkena angĩ mokĩte o kũhorera istirĩ ciĩ nacio mokĩte o kũhorera no gũtingĩaga ũngĩ mahala-inĩ mathĩna ũrehetwo nĩ thĩna o ta ũrĩa ũkũrehetwo so aliniambia the first day ahetũkirwo nĩ mzungu fulani akamsalimia the second day akampita akamsalimia the third day amũgeithirie no ndahetũkire akĩmũria kana no aikare hakuhĩ so hakĩrĩonaga atĩ agĩikara thĩ akajuana ũrĩa andũ makĩmenyanaga na hĩndĩ ta ĩyo rĩ rĩu ũrona ũyũ nĩ ũrona ti mũndũ ũkũũĩ ũyũ ndangĩgũcambia kwĩitũrũra ringa mũthũngũ aragũcambia kwĩyũ ũguo akĩitũrũra ningĩ nĩ ũrona mũthũngũ no ume kĩndũ bado no na gũthiĩ ũguo na mũthũngũ ũyũ akiume kĩndũ ũrĩa kwarigĩrĩirie nĩ atĩrĩ nĩ gũkorwo thutha wake kwĩitũrũra rĩ ũrĩa eitũrũrĩra rĩ nake na mathĩna makuhanĩrĩirio na maya tondũ we rĩ akoretwo akuĩrwo nĩ mũtumia wake na matiakoretwo magĩakinya twana rĩu we egũkũ kwĩhoreria no korwo ti mũndũ mũrĩhĩire we nĩwe wĩrĩhĩire oka kwĩhoreria rĩu ngwĩciria magĩkĩona magunanĩte na mateithanĩtie mũno no rĩu makĩaragia mũndũ agathiĩ njĩra yake rũciũ rũcinĩ wokĩra rĩ ndũgathiĩ gwetha harĩa aikarĩte mũthiĩ Mwarangi nginya rĩu thikũ ciake ciakinya iria rĩhĩirwo ikare gũkũ rĩ ũrĩa kĩmũ-request kana no amwongerere wiki ĩngĩ ĩmwe na agĩtĩkĩra na akĩongererwo wiki ĩngĩ ĩmwe no marathiĩ mũndũ njĩra yake magacemanio harĩa rũcinĩ ũhoro wakwa mũnene ndũrĩ hau wĩ harĩa harigĩrĩirie atĩ ũhoro ũcio no arigĩrĩirie andũ acio gũtuĩka arata na to arata tu mũthũngũ nĩ arĩũka acere kwa mũirĩtu none twana neke atĩa na thutha wa ũhoro maiguithania na marĩkanĩra we ndarĩ na thĩna twana tũu nĩ ekũrĩra tondũ na wetha twana aratigĩirwo amaharĩrĩria passport amarĩhĩra tigiti wa ndege meka atĩa na mathonga nĩ acio and within no time kana thutha wa ihinda rĩigana ũna rĩ agĩcoka gũkũ rĩ arĩ a very different person ũũ atĩrĩrĩ ona mũmũtei na mũmũthinĩkania rĩ nĩ arona angĩhota kũmũkinyĩra na ndageciria mũthinĩkania gwĩ thayo akoragwo naguo kana gwĩ gĩkeno angĩkorwo nakĩo rĩu rĩ ũndũ ta ũcio rĩ tondũ kwĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩho kwa ihinda rĩrĩ rĩ kana gwa thaa ici tũraria rĩ no ũrigwo atĩrĩrĩ thinĩkanĩtio nginya hau rĩ ingĩũkĩra atĩa ndiakenda gũkĩmwĩrĩra atĩ nĩyo njĩra ĩrĩa Ngai akũhũthĩra tondũ njĩra cia Ngai nĩ nyingĩ na itihanaine
ndagagĩthiĩ kũndũ gũgĩeterera. Okire Mount Zion no gũthiĩ ũguo rĩngĩ gũke mũndũ oka gwetha Ngai ku. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, by the way kau nĩ kaũndũ kangĩ ga kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie, twaugire ũhoro wako wa kwamba kũrĩa tugire kaũndũ ga kũhurũka. Number 2, ũndũ ũngĩ ũngĩka nĩ ũyũ rĩ, nĩ wa kwĩhe kahinda ga gũthiĩ handũ keheri-inĩ. Wambe weherere mũtũrĩre ũrĩa ũmenyerete, wambe weherere maũndũ marĩa ũmenyerete, wambe weherere environment ĩrĩa ĩkũhete ruo kana ĩyo ũkoretwo ũgĩthĩnĩkĩra kana ũkĩiguĩra ruo. Gũcenjia ka environment kidogo bado nĩ kũgunaga na nĩ gũteithagia. Nĩ ũkoragĩrĩra ngoro nĩ yahona narua kana nĩ wacokereria narua mũno gũkĩra rĩrĩa ũngĩikarire ũrĩ o ũguo. So ũrĩa kugaga nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkorwo ũthinĩkanĩtio ũkagwa rĩ, ũtekũmakania ũthinĩkanĩtio nũ no ũthinĩkanĩtio nĩ kĩrĩ, ũkaria uge nĩ kuoyanagwo tondũ nĩ mama ona ũngĩkorwo hana atĩa baby, ona ũngĩkorwo ũtari atĩa, ona ũngĩkorwo wĩ thĩ nginya ha, na ici kũrĩa andũ athinĩkanie kĩmũhuko, athinĩkanie kĩmũciĩ, kĩbamĩrĩ, kĩwĩra-inĩ, kĩũtungata-inĩ, tũrĩ andũ athinĩkanie maũndũ-inĩ maingĩ mũno. No ũrĩa njũĩ na ũrĩa njĩtĩkĩtie na ũrĩa ngwĩrĩra mwĩroreri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 118 he kiugo nginya ndĩta mũno kiugaga atĩrĩrĩ, wandurumire mũno nĩgetha ngũe. Koje muga wadurumire mũno we. Wandurumire mũno we nĩgetha ngũe. Atĩ rĩkĩrĩkagia wega mũno kiuga atĩrĩrĩ, no Ngai agĩtuĩka mũndũ. Haha nĩ harĩa andũ aturume. I'm telling you. Na mũndũ ũcio aturumĩtwo akahatĩrĩrio handũ kona-inĩ, arageria kwĩgarũra akaremwo, arageria kuoya guoko akaremwo. Na harĩ handũ maandĩko maugaga atĩ ateithio na ateithania rĩ, ndiakurumanu. Ateithio na ateithania ndiakurumanu. Tene ũtũire ũgunanaga, nĩ ũtũire ũteithanagia, ta ũrĩa Ayubu eragwo, Ayubu eragwo atĩ nĩ arata ake. Atĩ we rĩ, magũrũ marĩa matarĩ hinya nĩ ũtũire ũmekagĩra hinya. Andũ arĩa methĩ nĩ ũtũire ũmoyaga. Andũ arĩa maga thayũ nĩ ũtũire ũmaheaga thayũ. Rĩu gwathiĩ atĩa? Maũndũ ma gũkora rĩ, ngoro yainama nĩkĩ? Nĩ tondũ onake rĩu nĩmarorete akona atũire ũmanagĩrĩria, atũire aheanaga hinya, mũteithania rĩu rĩ, nĩ mũkurumanu. Ũkarigwo na wateithio rĩ, meha. Ũkarigwo ateithio meha. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, ona ateithania makurumanĩte rĩ, Ngai nĩ arĩ ũhoti. No ũcio ndakĩgũaga na ndagũithagio nĩ kĩndũ. Ngai nĩ arĩ ũhoti wa kũmoya na Ngai nĩ arĩ ũhoti wa kuoya. Na no nyende kwarĩria, nĩnjũĩ rĩu ndagĩka ciitũ cia gũthira. Tũbatarĩte nĩ gũkorwo tũkiumĩra. No nyende kwarĩria rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo rĩrĩ, ndarĩ arakinya ha gũthinĩkanio, ndarĩ arakinya ha gũkurumanio, ndarĩ arakinya ha gũturumwo. No nĩ arĩgĩkora. No nĩ arĩgĩkora. Mũharĩrĩrie. Mũharĩrĩrie ndĩmwĩre ũguo. Rĩmwe he maandĩko nyendete mũno merĩ-inĩ ibuku rĩa Ecclesiastes 12 kuma ũcio nĩ koheretu. Ũcio nĩ koheretu. Arĩrie ciugo njega akiuga atĩrĩrĩ, remember your creator. Oh my God. In the days of your youth. Oh my God. Before the days of trouble come. I'm telling you. Nĩguo aragia koiga. Ũguo no na thaa ici ũtarĩ mũturume. Remember your creator. No na thaa ici ũtarĩ mũthinĩkanie. Remember your creator. Ndio ukifika pale neema ikubebe. Nigetha rĩrĩa ũgakinya hau tondũ nĩ kũrĩ ũtugi wa Ngai woyaga mũndũ. Na ũtugi ũcio woyaga mũndũ kũringana na gathabarĩ gaku ka harĩa ũrĩa karathiĩ na karahanaga. Rĩrĩa tũgũtungata Ngai nĩ thitoko tũkoragwo tũkĩiga makinya. Na tũkũheana kwa Ngai nĩ thitoko tũkoragwo tũkĩiga. Rĩrĩa tũkũturia maru mbere ya Ngai, tũmũmathi na tũmũrongorie na njĩra ciothe, nĩ thitoko tũkoragwo tũkĩiga nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũru. No harĩa koherethi ugaga atĩrĩrĩ, remember your creator in the days of your youth. Niĩ ndaũraga ngauga not only in the days of your youth, but hĩndĩ ĩrĩa wĩna hinya, hĩndĩ ĩrĩa wĩna thayũ, hĩndĩ ĩrĩa wĩna gĩkeno, hĩndĩ ĩrĩa kĩhiko gĩaku kwĩna mĩtheko, hĩndĩ ĩrĩa mũciĩ waku wĩ thayũ, hĩndĩ ĩrĩa kwanyu wĩra-inĩ gwĩ kwega, that time ũtarĩ ũrakinya gũthinĩkanio, ũtarĩ ũrakinya gũturumwo, ũtarĩ ũrakinya kũgũa, that time remember your creator. Remember your creator. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndarĩkĩrĩria na kwarĩria ũcio ũcio rũngiĩ na ti mũturume. Mũteithio ũrũgamĩte. Aririkana mũkũri wake ihinda rĩrĩ na njĩra ciothe. Tiga gweterera gũkanahoya rĩrĩa ũru ũgoka. Nĩgetha rĩrĩa ũgakurumana Ngai agakuoya. Na rĩrĩa ũgaturumwo kana ũthinĩkanio Ngai agakuoya. Thengiũ ndungata ya Ngai. Nĩtwacokia ngatho na tiga nĩ mathaa. I know. Nĩ ingĩenda mũno twaragie atĩrĩ na mahinda kũrĩ andũ marabatara rĩu mũndũ tawe mũtarĩ mwacemania
nigetha maigue uyu ni aramenya thina wakwa ni awaria tondu aria mamurigicĩirie ona mangiwona ona maitho matimenyaga ni thina ndimenyaga ni atia gwathire na mwiroreri wa metha ya ũhotani gucokeria ngatho cia mwanya muno makiria tuma na Pastor Alan Macharia wa kuria kanitha wa NIC handu etagwo Kiganjo so ni Kiganjo Ngoigwa handu etagwo Ngoigwa na nitwacokia ngatho muno Pastor Alan ni kuoneka na gutuhe wisdom oguo tuho tugacokia ngatho muno makiria na ni tondu witu ri Ngai athia kuogwiririe muno na Ngai athia kunenehere muno na ndahoya ihinda rĩaku rĩa gũturumwo rĩkorwo nĩ rĩahĩtũkire na ihinda rĩaku rĩa kũng'aũka rĩkorwo nĩ rĩahĩtũkire tondũ no njonoke mũno ngorete wĩkĩte manduru na kũu atĩ nĩ ũragũire nĩ ũratumirwo nĩ ũragũire ona rĩo katho no mokaga ũhoe atĩrĩ Ngai nĩ agakũrũgamia ũtugi ũgagũkua I really pray for you tondũ rĩu ũngĩkurumanio rĩu tũngĩthoma maandĩko macio ma mũteithio na mũteithagia no ũteithio ũngĩ tondũ rĩu tũikarĩte na ithuothe tũgũthikĩrĩirie Ngai agũtuĩte mwĩhoko witũ wa ihinda rĩrĩ kana veso ya gũtũkinyĩria ũhoro na nĩ watuĩra ciugo cia bata mũno he kĩndũ ndanyita maũndũ macio mothe watwarĩria atĩ kĩrĩa gĩakũgũithirie ti determinant ũhoro wa kũgũgĩra na kũrũgama kĩrĩa gĩakũgũithirie rĩ Ngai ndakĩaga nĩkĩ kana no wakũgũithĩtie kĩrĩa gĩakũgũithirie rĩ rĩrĩa Ngai aingĩrĩra rĩ nĩ kweherera kĩehagĩrĩra na Ngai ndakũmenya ũikarĩte ihinda rĩigana atĩa na kana nĩ magũrũ monjire kana nĩ gũparalyze wa paralyze kana wagũire ũkĩgũthwo mũnyiginyigi kana ũkĩgũthwo mũtwe wanĩra wauga nĩ kuoyanagwo rĩ Ngai ndararagia ndagĩka nĩ oyanaga rĩ nĩcio ciugo iria ndanyita mũno koguo na mũndũ ũraigua ethĩ na nĩ ararigwo kandi bauga kũrĩ ona ithuĩ andũ tũroraga tũkarigwo kana nĩ magokĩra ĩkinya ũkamũrora ũguo kana arahuhia kwa umbari to nginya nĩ ũrona ta atuĩkanire maũndũ nĩ ta mamũgĩteire ihinda rĩtahorire madato fora ude gutokora kinyora tukaruta wira tukauga hau ndangĩruta no tukona Ngai amoete na tukona Ngai amoete tondu ringi mathire thiri-inĩ makianĩra makĩra Ngai nĩ kweyanagwo mũtungati ndĩrenda gũkũhe kanya gaka ũgĩtwĩrĩrĩrie ũhoro wa kanitha waku ũheane namba ciaku cia thimũ na ũgĩkinyĩrie ngeithi mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũgĩkinyĩria ũcoke tũhoe. Thank you so much. Mbere nĩ gũcokeria ngatho mwĩroreri na mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũrũmĩrĩra rĩngĩ gũcokerie ngatho nyingĩ mũno mũtungatĩri Ben atungatĩri nĩ aingĩ mũno na nĩ njũĩ mũtungatĩri na ũrĩa atungatĩri arataingĩ mũno ona Pastor Alan agĩrĩire gũka kwaria metha-inĩ ĩno ya ũhotani mũthenya wa ũmũthĩ. I appreciate you so much. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Nĩ ndauga ndungataga na kanitha wa NIC kana New Life Impartation Church gũkũ Thĩka itũra rĩrĩ rĩrĩ no rĩa Thĩka tũkĩrĩma-inĩ kĩa Mount Zion na Gĩthĩka no rĩu ndungataga Ngoigwa handũ hetagwo Tora The other side now. The opposite side. No rĩu gũgĩtagwo Ngoigwa nĩ ka extension ka Ngoigwa na kũu nĩkuo ndungataga mũndũ ũrĩa ingĩenda gũkinyĩria ngeithi wa mbere nĩ my wife Pastor Milka Jambi twana twakwa na andũ arĩa tũtungataga Ngai nao thĩinĩ wa ũtungata ũcio ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani ndauga mũrathimwo mũno Ngai atũhe mweke ũngĩ tũgũcoka. Amen. Ndũkiuge ciugo igĩrĩ tumĩre cokia ngatho rĩrĩa Ngai atĩrĩrĩ wona tũtikumbanĩte nĩma. Thank you mũthamaki ũrĩa matũraga muoyo tũgũcokeria ngatho tũkũgathe mũno nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra ngoro ona mĩoyo itũ tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa aya warĩria na wahe kiugo kĩa mwĩhoko arĩa mangĩkorwo methĩ arĩa mangĩkorwo mathinĩkanĩtio arĩa mangĩkorwo makurumanĩte Ngai ĩtĩkĩra kũmokĩria nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku tũrathime ona ithuĩ na makĩria mũno wĩtĩkĩre kũrathima program ĩno ya metha ya ũhotani mũtungatĩri Ben ũthiĩ na mbere na kũmũtheremia na kũmũtuga na ũtugi waku nĩ ũndũ wa tha ciaku na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mũrũ Jesũ Kristo twahoya twĩtĩkia na tũcokia ngatho. Amen and amen and amen.